Ndenda kwaria kanitha mwathani arogocwo ni ngoina na ni ngumuinira na ngwaria uma father ni ngoina ruageria kuina kwa ruarari kwa ngoina roriku father ni ngoina na ni ngoina uma kimwira ina atumurire ri mwakina mutumia morogi mutumia niraiga Nage menyeru Ole guwako ha Ito ndo agikorogi ya mudhuru waku Ndo ugimuro na wega re Na hawe kanitha ine Wena nguo Wena uniformu Okiugaga kweri Wadhani ine we mwore hili wako Adile kenda ikia Mwore wadhani akore hileti Na niole metu akore hili ya mutumia mudhuri Mutirare ithani ya mushie. Ucio ndakiretwo ni urogi. Uturagia mutumia waku na kirero. Uturagia muthuri waku na kirero. Na nikio ukuona uturite na kiha. Tarora wone aya uria maraturite makenaneire. Na nikio wata kuona mathina maitu uria twendaga kumatheremia. Ukuona wahoya kindu kwa mundu. Ona no oke mahoya makirithi namo e wadi wahoya ito tene ni donaga ngime ngia tondorire mwekaga ati no wadi akohoya mutu wa kumia thiko izi wahoya ukuigua mahoya makirithi wee mwathani teithagia acio moi guthogothania ngime ta ngiuma Ngai witu tuwakwambararia mathina maku Ngai waku no Ngai witu no agukuninira no ithuĩ kĩrĩndĩ no gũka kwanĩka andũ arĩa angĩ Kristo arakũhe kĩrathimo atĩ rĩrĩa ũrahe andũ gĩkombe kĩa maĩ o marakũhe maithori marakũhe maruo to marenda gũkwambararia na mathĩna maku ũyũ akoragwo Uyo akoragwo ona no ne mutumia tindite na murigo mugongo mathaa matatu mugongo no ndaranoga na kanitha erwa rugame ndangihota no cia mathe cia kwarĩrĩra ciene rĩ uikaraga hau uthire kwene kĩroko kerwo nyina akama uikara thĩ ngũhega cai ĩĩ ndĩ na ihenya ĩ ĩkĩra no gĩkĩre agĩkĩrĩrwo kaigua reke nguongerere hĩndĩ ĩyo kwĩrorithia na kũngĩ atĩ ndareka atĩa ndarenda kaĩ wekĩra mũingĩ atĩa ningĩ rĩu agekĩrĩrwo mekwaria mekwaria wone ciana cia primary rĩ nĩ ICD nĩ cianjia kuma na no mũcene ndarĩ arakia mwaki nginya gwake ũigua akĩũria kaĩ thukuru kaĩ gwakĩa na ihenya atĩa gwakĩa wĩkũ mũcene mathĩna igũtũria andũ arĩa angĩ na maithori na nĩkĩo ũmũthĩ twaigua Yesu ararĩria kinya gĩkuũ Yesu ararĩria kinya arĩa marĩ na mathĩna na nĩgetha mathĩna mao magathira aya mararĩra mũtumia ũyũ ararĩrĩra Kristo No Kristo ni aramũhe thayũ. Mũciĩ ũyũ. Aciari. Njogia. Mũtikamake. Ngai witũ nĩ ekũhutia ithandũkũ rĩrĩ. Na njĩra yake yothe. Na nĩgetha atũhe kĩu twagĩte. Na tũrenda kwarĩrio na ciku. Tũkĩmũtũma harĩ Ngai. Makĩria ithuĩ tũikarĩte haha ciku tiũire Ngai ũrĩa tũthũkĩte ũrĩa twaganĩte tũtirahota gũikara wega mĩciĩ itũ kwĩna mathĩna kwĩna ũhinga tũtirahota gũtheranĩra
turahota gutungata indo ingi tarumu no wone kinya tuhetwo uigiririki tuhoe no tathikiriria ona mahoya maitu turetwo tugitu tunengererie ngai kieha gitu turatwo maciko kuri ngai ni tondu wa itonga iria ininite micii tondu itonga itingitwakira micii cikaragania ikoya athuri atumia ikoya ciana cianake micii itu ikaharagana na nikio turenda kuhoya ngai aturie micii itu wega aturie micii itu na thayu tweherie uhinga tarora njohi tarora mawaganu maria maingiriire muingiini witu nawe uraturithia andu aria angi we uraharagania micii aria angi ngai ndakarekokome mbirira-ini iratuma mutumia uria ungi aturia riraga gwake niwatharirie uratuma muciari aturia riraga mwanake wake niwamwanangire na njohi na bangi iguru no rirakuona iguru no riragucuthiriria tondu uthukitie ukaragania gikeno kia mucii gigathira kei uhonokio witu uthuria uhonokio wanyu nimenywo ni andu othe aurwa kimera ni njokagia ngatho wama kuhunjia uhoro wama na kurũĩrĩra ii ũcio nĩguo tũrenda twacenjia rĩ gĩkeno nĩ gĩgũkorwo mĩciĩ-inĩ itũ matũũra nĩ megũkorwo na thayũ twacenjia twenda ngai na twatuĩka arata ngai rĩ ũtharia nĩ ũgũthira twenda ngai na tweka maũndũ marĩa ngai arenda rĩ ona ũici nĩ ũgũthira no tondũ tugaga na mĩromo no ngoro ciĩ kũraya na kĩ ngoro ciĩ kũraya rekei tũcokie ngoro citũ harĩ mwathani tarora wone gũtirĩ kĩũmbe kĩngĩ kĩombirwo nĩ ngai gĩcenjagia ta mũndũ warora ngui gũtirĩ hingo ũkona ĩkĩenda kũgamba ta nyau ngai nĩ mwega kana ũrĩ wona nyau ĩkĩenda gũikara nyũmba ta nyau ũrĩ wona ngũkũ ĩkĩenda gũtuĩka mbata ĩ mũndũ tarora ũrĩa tũcenjagia na atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tuombirwo ici ingĩ ngai nĩ kuugaigaga nĩ kũgĩe ngai akĩruta wĩra wa gũthondeka ndoro nĩgetha akũhe gĩtĩo kĩu akwagĩrithie no tarora wone thutha wa kũmbwo mũtwe ũyũ ũkĩaga gũtuĩka wa ngai ũgĩtuĩka wa ngoma handũ ha kũhũthĩra mawega marĩa ngai atũhete nĩkĩo gũtũũra ũthiũrũrũkaga na kamũtĩ hihi kwandũ ũtukũ ngai nĩ mwega na kanitha ona kwamũkĩra wamũkagĩra na stairo kĩruga nĩ kĩarĩkia gũtabarĩrwo inyuĩ andũ a ngoro theru
ukiuma kuria uma no kanitha ini ni uhinga utweta Yesu kafuti magerio moka twa peto hikie eni na nikiro na kinya na mwini wa rwimbo arokaga kwira atirire kaba wendo uyu githire nani sereke wendo waku ikare ngoro wendo waku ni ucio ni kwenda ni wendo wa guthukia mundu hakiri nigetha wone kamweke muiye mbeca makizi mwaki mwaki tondu ona tumwana tunini ni uhenagia tondu bata waku ni mbeca ti wendo ndakumenyire tene muretwo muticiui na mukimaa mukurora bypassi wone haha kiwinyiteire ukiuga kweri kuma ndakuohera na kiringa thenge tindukaigirirwo guoko ni mundu ungi tigakwiririria maithori morambu tutigucirira wendo ta mugunda coka kuri ucio kana ucarie ding'oing'o ngai ti ding'oing'o tigakuhenia ngai wi wake na wi wa ngoma ngai ti ding'oing'o okorwo wi wa ngai utuike wa nga okorwo wi wa ngoma ikira kuo thiini tumenyage wiri waki ni tiga gwikagira nguo atukite hahoro na ni mutumia na ugage wina nguo ndurute ciothe kuu ni gutukania iu tiithio thiite inyitiriirie uguo ikiwarora style na wikanitha ugite muno no hagithuri-ini ri nyondo ciiku uraciruta tuonge ndwikari uri uri utige gwitukania tondu uthire kanitha kuhunjia aki rugama wega ta mukristo ndukarugame ta mukebe uria wathirire maguta nikio gioko mikora guku bara onawe wandiketwo kristo ni wabatithirio gutura uga ndi mukristo ndi wa muvea ndi wa kuna ni atia wikite witikio waku ni atia urimiire witikio waku rugama wega ta mukristo na nigetha twakuona tukonaga gikeno tikuona maithori Kei tohoe. Weka hino watu.